Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa gũthondeka mũtaratara wa gĩthomo KICD ũthaganĩtio nĩ komishoni ya NCIC ũgomanĩtie atongoria a atwarithia a nduthi kuma guothe bũrũri-inĩ na itanya rĩa kũgĩa na ũiguano wa kũhunjia thayũ rĩrĩ twerekeire mwaka-inĩ wa gĩthurano. Uwe pia, you are wearing that mentality of maintaining peace. As you put on your jackets, you also should put the reflections that you have for cohesion and for hope. NCIC ikiuga icagũrĩte rũhonge rwa ũtwarithia wa nduthi kũhunjia thayũ kumana na ũingĩ wao na gũkorwo nĩ mahotaga gũtukana na mũigana mũnene wa andũ mĩhang'o-inĩ yao. Ukiamua kila siku utakuwa unaambia huyo passenger wako tuweke amani, tuchague viongozi wako na proper leadership skills, si mtatengeneza Kenya kama mchezo tu. The 28 million people that you are going to ferry every day as you pass the message of peace, you must tell these people, the 28 million people, that this country belongs to the 50 million of us. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ andũ ethĩ nĩ morĩtio kũrega gwĩtĩkĩria ateti kũmahũthĩra maũndũ-inĩ ma gũcogera ngũĩ na kũmahenyera ciĩranĩro matagacoka gũkinyanĩria. Wacha tuonyeshe serikali na raia kwamba sisi ambao huwa tunatumika vibaya, we can be used in a positive way and bring an impact to this country. Akiuga thirikari nĩ ĩtambũrĩte itemi rĩa rũhonge rwa ũkui wa nduthi, mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri Karanja Kĩbico aranĩirie atĩ ministry yake ĩgĩteithania na NTSA na NOS nĩkĩo ĩtuĩte gũteithĩrĩria atwarithia a nduthi na njĩra ya kũrugũria mũbango wa gũkinyĩra arĩa matarĩ na marũa. 90 days after 1st of February, we have given you a chance to train you for free, to give you a provisional license for free for 90 days. It's up to you to ensure that within the 90 days, because in 90 days we can net out not the entire 1.2 million without license. Is it that so? Iko wale wako na license. Labda hapo ni nusu tu hawana. Hamwe na mũbango ũyũ, Kĩbico nĩ eranĩire atĩ nĩ marĩ na mũbango wa kũnyihĩria atwarithia a nduthi thogora wa marũa ma barabara. The person who is just going to have a driving license with class A of motorcycle, tuk-tuk, and the other small motorized motorbikes will pay 1050. To engage in hate speech, insults, and provocative language on behalf of politicians. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtirihwo atongoria aya a nduthi nĩ moete mĩhĩtwa ya hamwe na gwĩkĩranĩra kĩrore ũiguano wa gũtuĩka mabarũthi ya kũhunjia thayũ guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Please, wapi makofi na nduru.